thibitari ne wa Thika Level 5 ni kuo muige wa itora ria kiandutu ukwambite hema umuthi ukienda urugamireri wa thibitari kuneana mwiri wa mwana wa umwe wao uria ukoreto atekumenyeka kuria ari kuuma akua agiciiarwo muthi wa juma kiumia githiru kuringana na Joeli Maina urene ithe wa mwana uyu oigete ate akunyeirwo ni aruti a wira thibitari-ini uyu ate mwana wake aciarirwo ari mugima no thutha ucio gugicoka kugia na thigithigi yake kuneo mwana mwana igie matanet ni magondereire kwanja kuhe aje ori ni magondereire jagirwo ni gukorwo njui how comes on mad kiroko niguo ndiroka ngakora ni ndiroririria mwana ndagirwo ni hurirwo thimu njiro mutumia aku ri ni alijifungua na akapata mtoto akiwa amekufa ama akiwa hai akavuga akakufa baadaye leo ni ndirira nyita statement ona gutire dagitari uretikira kwaria nani ndirathi kuri uyu akajikia kuri uyu ndirathi kuri uyu nake akajikia kuri uyu na kuongerera cumbi hari kironda kiria riu kigumeire Maina thutha wa mwana wake kwagwo na njira ya kiriga mutumia wake ari ICU kuri arathi na mbere na kwamukira urigitani thutha wa guthinjwo maita meri akigia mwana akinya nione kanire ni arenda guthinjwo na agitwarwo thieta atwarwo thieta unfortunately kana watia hotire gucivwo no nina ne ane arikiri operation yario sawa sawa no thutha wa matha 48 hours akigia na urugari mwingi muno athi muno na arorwo ni madagitari akionekana ni kwendekana atwarwo thieta ri na ni atwarirwo Monday atwarwo thutha wa operation akioneka ndangihota gutwarwo ndia kawaida na riu e admitted ICU agethi na mbere na kuhinyiriria ati no nginyagia angineyo mwiri wa mwana na uthuthuria wa DNA utafani wa kuonania kuna ati niwe mwana wake ona korwo mwana ucio aciarirwo agikua kana arutirwo ndari mukuo ndirandi mandi maiti yakwa na ndena yo maiti iyo jikwa DNA nayo nigetha hakice kana ni thakame yakwa tondu riu mutumia wakwa ri ICU na nokite ni undu wa guciara na ndire ndona mwana na mutumia ri ICU thaici ni thakame aretia matetane maiketio megi thibitari uyu na ciiko cia ciana kura na njira ya kiriga Maina agitetia ona ikinya ria kuhingiririo nja wa thibitari na ningi kwaga kumenyithio uria maundu marathi makiyumiragia agitura ambulance ithare athakenda ambulance yokire tha 11 na nuthuna niguo yamugerire akirehwa guku nie na ndahurirwo thimu ndoire nduthingi uka direct guku ngigirio kuingira ona ndamera nie ndi mutumia wake ndi muthuri wake nindagiririo kuingira ni security ndariro kwina corona gioria na turaraga nake ri umuthe niguo ngumugwatia corona no dagitari munene thibitari-ini uyu Jesse Ngugi ni ekirite mukonde ati mwiri wa mwana uyu uri o thibitari-ini uyu na akoiga ati Maina agiririo kuingira thibitari-ini uyu ni undu wa mitaratara ya covid 19 kahinda-ini gaka ka murimu wa covid 19 ringi andu ni wega ma twerere hanini ati woka tarua gone thibitari ni tukirite mukana murwaru ndangituika andu othe ni meguka kumuona kuguo andu a security ni magiririria murwaru umwe ndangiuka kuonwo ni mundu ona umwe turenda mundu aikare muci waturehera murwaru twabatario niwe ni tugukuhurira hatari na thina tutigutindania na murwaru waku ni tukurora wega kiria tukubatara ni tugugwita noguo niguo tureka na andu othe ngiribotera Kameme TV njita gitau wa Wanjiku.